Mwaka wa 2014 warĩ mwaka wa mwanya kũrĩ Caro Mukiri tondũ nĩ erĩgagĩrĩra kũheo ciana cia mahatha, na rĩrĩa mũthenya wakinyire warĩ mũtukanio wa gĩkeno na kĩeha kuona ciana ici nĩ cianyitanĩte. Mũtũrĩre wake ũkĩgarũrũka na akĩhana ta athamĩra thibitarĩ ya Kenyatta kũrĩa aikaraga na ciana ciake nginyagia rĩrĩa ciĩga cia ciana ici ciaiganire cia gũthĩnjwo mwaka mũthiru. Na thutha wa mathaa 23 timu ya makĩria ma ataaramu 50 ĩgĩtangatha ũhotani wa gũthĩnja ciana ici, ũndũ ũrĩa wathire na mbere kũhe nyina wa ciana ici mwĩhoko. Mweri wa 2 mwaka ũyũ ciana ici ikĩgĩa na mweke wa kuma nja wa thingo cia thibitarĩ ya Kenyatta rita rĩa mbere. Na ũmũthĩ mũthenya wa ciana ici kũinũka wakinya. Arigitani arĩa manyitire itemi ciana ici igĩthĩnjwo maugĩte nĩ gĩkeno kuona makinya marĩa rũhonge rwa ũrigitani rũkinyũkĩtie, makiuga gũthĩnjwo gwa ciana ici nĩ gwa kũhe Akenya mwĩhoko. That we've been able to actually move from where we were from independence up to a time like this when we can actually perform a feat which is of international nature. The women who find themselves giving birth to such babies to know that there is hope. Ningĩ nĩ meranĩire kũnyitanĩra na ciana ici nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nyina wa ciana ici ndanahitha gĩkeno gĩake thutha wake gwĩtĩkĩrio kũinũka na ciana ciake. I can't explain my happiness. I wish you can understand me. Na rĩu Caro akĩinũka na ciana ciake mũciĩ kaunti-inĩ ya Meru, ũthiũ wake nĩ mũkengu akĩambĩrĩria thabarĩ ya mũtũrĩre nja wa thingo cia thibitarĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.